Thank you. Ndakugeithia murori wako acoke gunyita ogani thini wa tafaraita ya muthenya umuthi. Ni mwako wako ni ati kiumia giaku na weekend yaku ne kureto ndaihu igi kuriuka gukuona kurika kwa mwathani tu Jesu Kristo. Haria muthenya umuthi turakungwira kuriuka kwa mwathani tu Jesu Kristo, no guo niguo witikio munene haria wambiriirie. Gakioka ati thiguku yaku yothe ni kureto ichega na kurukure gothe kureto githima undu maku mothe makureto memega. Na riu Kristo ni arikitie kuriuka na akaingira ngoro-ini yaku, na ni njui ngoro-ini yaku ni uraigua ati titheru wina gitumi kiega gia gukenera mwathani, wina gitumi kiega gia kweruhia mihito yaku kuma kuri Kristo nigetha uhote guthi na mbere na uturo uyu turatura muhuro uyu wa riwa. We mwega, happy Easter kuri andu othe maraturira withiri na nja bũrũri wa Kenya. Ni njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya mũrigo rata mũkĩre mekwe kumagia studios ya Kameme TV tũgĩthi na mbere tũkwendithĩria thigũkũ njega ya Easter na tukahoya Ngai ati kuriuka kwa mwathani tu Jesu Kristo kurorehe gikeno, kurorehe thayo, kurorehe kirigiriro na maica maku matuike magucenjia kumagia riu uguo na muture waku korwo na kindu gitagwo turn around nigetha maundu maku mothe matuike makorwo makigacira. Na kunyita ogani thini wa tabara ya kwibanga nigetha bitikire kunyita ria mwena ithi kuma riu twambiri tabarira nginya mahinda maria turiko tukirikire tukiri maundu ngurani megie family citu ona tungithi na mboko tukihimberia horo wigie Kristo micini itu na twake na Kristo tondu maundu mothe mahotekana tondu wa hinya wake. No na wega ngurikene tugithi na mbere korwo twirorera ithuĩ Kameme TV ni tukoyaga mweke wa guthi na mbere na gutwarĩria ũgithini wa Facebook urore Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira ũgithini wa Twitter, Instagram na kundu kuria kũngĩ guothe ni Kameme TV Kenya. No twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kwa tukira 21182 na toko twĩkwamũkĩra haha kumagia studios ya Kameme TV ni tugucokia ngatho cia mwanya mũno. Thabara ya kwĩbanga thabara ya kuhega mweke wa kwĩyari ni tuga ni thabara ĩthondekeirwo andũ agima nigetha mahote gũkorwo makĩria maũndũ marĩa maramahutia in one way or the other nigetha mũtũrĩre ũgathi na mbere ũkorwo ũkĩhũtha na no tugucokia ngatho watwana hamwe na ithuĩ na nĩtũgũkena mũno. Twambirie tabarĩra hũra andũ arĩa karata thimũ nigetha ũkorwo ũkĩmahe mweke wa kũnyitana hamwe na ithuĩ nigetha tũkorwo tũgĩtwarithania wega nĩtũkũrĩkĩrĩrwo wega. Na kamũico biũ na tiguo kanini mũno nĩ atĩ andũ metagwo Ndumu na Rota makwĩraga ũgĩthi na mbere na kwĩrora tabara ya kwĩbanga ukwirira tabara ya kwĩbanga na tukubange kimuhuko angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku na oya thimũ yaku uhinye *420# woya thimũ yaku hinye *420# uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikia wikire uguo wikire okay *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warikia uguo wikire okay. Na ngwiraga we ni woretwo muhotani wiku mucio we ni ukorwo kinjira hihi uhotani ucio wahotana mbeca cigana tondu we no we ndihurira thimu nigetha ukorwo kinjira no ngira thini wa screen ni yaku nitukorwo tugikirira uhoro ucio nigetha ukorwo kimenya maundu maria mothe turakorwo tukiaria. Umuthi tugithira mboko twikungura horo wigie Kristo na ukurika kwa mwathani tu Jesu Kristo. Twina Pastor Su munene na Pastor munene, karibuni sana thini wa tabarira. Asante. Ni June sacrifice nene tondu June mwagitinda kanitha-ini aiko ndirahitia. Easter ya mutwarithia atia pin kini kiroiga iroiga atia Pastor munene kana endo ramenya ino ria ratigia no ri gwiciria muno angikiro ndu fulani ri niguo mukimachi ri no kona rucio ni urathie na mbere wega by the way ngatikiria gacati gaka onekira gakuo kau ona handu hau kani haroka wega kapo mabagia gwikira nguhi nene wakinya miaka igana ataruni na wabreso wako tuthie twikirite gugu ihanaine makinya gipasa Su mabagia gwikira ri I think makianjiriria ri gutikoragwo na maundu ta macio ya maundu maya mokaga ora murathi mugiceturaga ora meciria manyu na ngoro cianyu irathi ikinyitanaga he maundu mokaga mugakora ati ni mureka maundu mamwe wakora gwi kindu munene endete na ndenda kana kindu atendete ni anjia gukienda koguo couples magero ni gutwarana kathabari to ni ndirikana miaka itu ya mbere ya miaka almost 20 years tutiari no horo ucio no riu ngwiciria ni undu wa kurera ciana riu tutigitwe turi eri no na riu tutigitwe nyumba turi eri thank you riu tugathi kurora marangi tondu tutire na undu ungi ni turenda kaundu riri gagutuma tuigwe we are common we are together no wanyita apart from our heart meciria maitu na ngoro citu ri tugetha kindu maundu maya marokire I think 5 years ago tene tutiari no horo ucio tutio uhoro wa karas bata ni wikire nguo na umagare thio kahunjia na nithie ngathondeke arwaru but through I'm finding ena tukue na tuo tuhanaine tukara ningi kara ni ciukite nyingi muno nguini cia rume ihanaine na atumia riu ngwiciria riu akon ni sati kwina cio cia yellow kwina cio cia green na atumia nituiko na nguo ta icio riu tukamachithia mundu wako na akona kauma makidogo na kauma
ona ukarora mutumia waku kana muthuri waku ukona hihi ni kiekira na ni ingiona ni ekira pinki ndirabatara ona kunjariria gwetha tu gacatika pink kana machikana gataiga ke gakarera ekirite niguo jikiatia ingiona ni ekira kayero ni gwetha gacatika yero without much wherever you know that is beautiful. Mundu mwana ndeithia muno muture-ini muno anjirire ciugo ici na ni ndiciciragia tuko na muthenya anjiria atiriri your wife it is the only woman ungenda uture succeed te uturo-ini waku wothe. Very true. Your wife it is only woman ungenda uture succeed te uturo-ini waku. Hau nima. Very true. Na nikyo kurabatara riri muthuri a invest thiini wa mutumia nyonaga ta andu mahikania ri okwa thuri no mamenye kaundu kau ri immediately mwahikania ta muthuri na mutumia ri atumia ni makoo me thutha kiasi mutumia akoragwo thutha maundu-ini maingi biu tondu akoragwo okite meciria make na ngoro yake ihingukite kwi muthuri angitake advantage ya the first 10 years I invest thiini wa mutumia ucio mutumia kiria agatuika akamuikia iguru ri otari wona but unfortunately twahikania ri ni undu wa kuria ndaumite ri muthuri akore uria a expectaga nie nduike ndinatuika ri yambaga kumakia muthuri na ngoro yake igakunja nakagia na marakara riu agakora atiriri hingo ciothe ni gucomplain horo wa mutumia ugathi na mbere na guthuka riu haria mukoka gwika uria kunyitanira mutiranyitanira tondu ni muthukanitie muno na ciugo na ciiko taru nie munene pastor munene akihikia ri ni guti kindu ndoi ndahanaga uguo tugatumia gagicagi uguo wona atugaire tutu no kandahika no munene akindora akiona ndina thina wa marakara ndina thina wa kwaga gweterera ni ndiari na patience ndino horo wa kwaria muno na ndiraria na uru na irumi gwiciria kibanga ta mundu wa Ngai akimenya akairetu ni ngumenya uria ngukawini kahora riu ndaragia gacoka kanjira atiriri gatakate gacigo cio waria nyingi uguo he kiugo raigua ta Ngai arakara nikio kamwira Ngai waja ki Ngai ndakirumana Ngai ndagicinurana so anjira Ngai ngianjia kwiona acoka kanjira atiriri ona ni ndakigwa ciugo icio ti njega so muthuri ni akorwo na responsibility mutumia oka na indo iria auma nacio na kuu kwao wambere umuthikiririe ucoke Ngai akuhe ugi wa kuhota kubanga mutumia uyu na ciugo cia wendo ni kindu kia bata muno ni tugucoka hau ni getha turageithania Wazamani ya kwa tugeithia hau nijuri na ndumiri yaku ya Easter tugeithie twi thiini wa Easter na ucoke nijuri tuguthi tukiaragia oro kahora. Thank you muno erori aitu haria hothe muratuthikiriria ndirenda kumugeithia na ngeithi cia Easter muriega muriaro ndimwaririe Kiembu ni turakira ni undu wa gukorwo mwi hau mugituthikiriria na mugitwirorera na ni njui ni mutikoretwo mwina Easter njega nie na mutumia wakwa tukoretwo kuria overcomers niguo twatinda umuthi na Sunday njega muno ya Easter Kasarani na ni tumana githomo kiega muno koguo turenda kuga ati ni tumwendete na ni njui tukona mahinda mega makwaraniria maundu matiganite hwaini wa umuthi koguo Ngai aromurathima na mwike wega ni undu wa gututhikiriria. God bless you. Thank you very much, asante sana. Thank you Pastor Sweet tugeithie. Wow, ndira gucokeria ngatho Kameme TV niguo tuhe mweke nigetha tuke kundu guku we don't take it for granted ni tui kuri andu aingi muno Ngai amahete ugi ona gutukira no ithu tuhetwo kanya ni twauga ni thank you we Kameme TV na producer witu Chamo na host witu Goge. Thank you very much ni undu wa gutuhe kamwanya kau ndenda kugeithia mwiroreri witu wothe Easter, happy Easter. Twenda gukwira ati otoguo Ngogi akugite Jesu ni muriuku na ariukie maundu maku mothe ariukie gikeno giaku ariukie thayo ariukie mbia ariukie gikeno gia family ariukie maundu mothe maku maria makuite tondu purpose ya Easter ni kuriuka kuu niko gwatwagirwo ni gukorwo tuki embrace thiini wa meciria maitu maundu maria makuite miaka iyo ithirite ni riu ino wiki twanjia wiki ya kuriukia maundu mothe manakua nigetha twanjie kugia na gikeno kiria Ngai atwiriire nigetha agikuha haria mutharabaini augire ni gweka atia it is finished ni gweka atia ni mathira nigetha na ithuĩ twanjie gikeno kiu koguo ningenete muno and I want to thank you ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuma tafaria tukianjia ira turikiriria mwathani amurathime na mwike wega. Amen. Thank you. Na wewe tukwenda kunyitongana thiini wa tafara itu ya muthenya mothe nigetha witikire kunyitana hamwe na ithuĩ thiini wa tafara yaku
gwĩbanga ũrabatara gũthiĩ na mbere gwĩtwarithia nayo twĩre ndũmĩrĩri yaku ya Easter nĩ ĩrĩkũ na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno no ngagũrikania tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩtũra tabara ya kwĩbanga nĩ wega ngũririkanie na ngũmenyithia atĩ no ũtuĩke mũhotani wa mbeca na woretwo mwĩhotani gwĩtũkĩra kũhinya *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warĩkia wikira ciringi 99 wikira okay *420# ucoke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na warĩkia wikira ciringi 99 wikira okay na ngacokia ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthie na mbere kwa magĩtuonia kuriuka kwa Mwathani tu Jesu Kristo ni maita maingĩ mũno gutumaga ni kuri Good Friday na ni kuri Saturday Holy Saturday utumeta Holy Saturday na ni kuri Easter Sunday ta muthenya umuthi na ni kuringana na muturi wako ni nyugaga atiriri thaici maundu mothe Ngai abangi nigetha muturute maundu even the nature by itself Exactly. Otoro tangihanda mbembe ona ungifast hau no rare ukomete iguru ya mbembe yo ndingicenjia yume mboco that's the nature nugo Ngai nigu abangire maundu mana mangi mothe Easter ni Good Friday yonanagia atiriri ati ona ithuoro oro muthenya oro maita-ini maithu guti mundu takona Good Friday yake when things are not working hindira maundu makurituhire urarigwo gwetha kito ora Jesu arituhirwo uguo ni maundu uguo hindira na nijo kwena ndingi muno me Good Friday umuthi arageria kuwika +1 +2 +3 +5 na itiringirana kwena mundu we stage iyo ni kuri na mundu ngi we Saturday riu ni gukirite twika buri-ini gutire maundu mararia riu mauritu ni marituhire marituha riu ningi ni wakinya muthenya wa no ndoragia Ngai eko I know Ngai weko kwena mundu we hau ratuthikire muthenya umuthi na riu kwena mundu ngi we Easter Sunday ni hariukire ni muriuku maundu ni mega na mathite tawe itanito na munene ni muriuku riu you know sometimes ni chance ro kumiri de maratwira atiriri maybe today no koro mothe ni Good Friday kuri we you don't have to give up give up Easter is coming resurrection is coming kwena mundu ngiwe Saturday nda gukirite kaburi-ini urageria kuingirania maundu maku mothe +1 matiraingira gukirite ki ona tugukumire tukwire atiriri your Easter is coming tona ithio twi Easter umuthi you are happy Easter Sunday is coming so ndubati gukukua ngoro ni tondu maundu matirawaku umuthi ndurabatara gukua ngoro Ngai ni okaga na ndugutura wi moritu-ini maingi uguo Easter Sunday kurehagira ki naigua tende na message katwaje na Friday ona tiga uguo ndaigua tugatuika muhunjia ndaguthikiriria wega we ndona ukarikiriria uria urabanga Friday ati Saturday ndaigua we uratwarithio Dosia kwa leo no kuita ile itazigotaro ndio muhunjia yes ndenda kuga atiriri mweno wa Africa ri ngwiciria Easter Friday itu muno yuka maundu meri wagi wa mbia uhoro wa gikuo no horo wa relationship kwaga kuruta wira mathina macio ni monanaga muno me mweno uyu witu atacokera ringi mweno witu witagwo Africa ri andu aingi ri ni maikaraga Easter Friday kusurubishwa ugakora mathina masurubisho mara makotorokorwo namo maingi maranyonaga nie ri nyonaga uhoro kindu kia mbere ni mbia kwaga mbia kana ni uraruta wira ukaruta wira mara ni kumomorirwo mara ni gucinirwo mara ni gukire kiria gwitagwo atia migomo wira waku ni wathira nona mara mbura ni yurire yathukia indo nona kana mwathamio ni mbura ukona mathina maitu muno Africa nyona muno mbura ya mbere Easter itu ya mbere ni uhoro wakwa wagi wa mbia kana ni uroire karoni handu uranjia kawira arafu wira ucio ri uraga gupiki mbeca icio ikora na no nginya urihe ki kuria wakombete mbeca mathina maingi makorogwo mbia number 2 ni gikuo ni utwarire mwana thibitari ni utwarire baba wanyu ni utwarire mamu wanyu ni utwarire thibitari kana muthuri na ni akua una hiyo ni Easter Friday vio kindu kingi nyonaga ni relationship tondu tutiari no horo wa kurutwo muno tugitonya kihiko-ini ri ugakorwo kihiko ni giturehagira thina muno especially gatagati ka muthuri na mutumia tondu na ni ndirikanaga tukianjia kihiko gitu ri ni twagianire muno na
munene the first few years no ni ndari na thina munene ndari na thina aikia twaikarangire hau twaikaria muno twaikaria muno Easter Friday na nire to ni undu wa kuria ndaumite ri ni ndari na ni ndakuite maundu maingi muno na ndionete handu ingihota kwiiturura ri ndonire mundu wa Ngai ri ngianjia gutuika myself nona ngianjia kumuitururira ni twaikarire muno Easter Friday and I think these three things ni cikoragwo muno igika atia igitugia wathi na guku diaspora ri ugakora maundu maya ti muno diaspora muno tondu bia ciekuo bia ciekuo health care e iguru biu andu ona matikamomorerwo uko kubangitwo ni makoma makimenya tsunami ni roka makebanga tene government ni koragwo ikiti iyo ni ugakora ati kwina maundu mabangitwo relationship riu ni anjeti kumarehera thina oni tondu namo matire na ugi woria muthuri na mutumia magiro ni gwika atia kogwo thina uyu wa relationship na kihiko ri ni tuhanaine no maya meriri ni mahotete guthie mbere muno ni wanyita kaundu kau na kogwo ri ithuĩ twanakora twikiria Easter Friday muno thiini wa kihiko na thina Easter Friday ito yokaga ni undu wa marakara tondu ni family ndakorire ri ndarerirwo family ndakorire atumia mationekaga me kindu atumia kuhurwo kurumwo nwanyita iyo ni kora mutumia uma ni agio biu ni muthuri wake na kogwo we mwana wa muiretu ri kwa sera maumite Kirinyaga riu twaugaga atiriri nyi ndigaikariro ni muthuri ni ngaikarira muthuri tondu twonirie mama mi maitu maundu maria mahitukiire moko-ini mababa maitu atumia acio ni matecekire biu na mari atumia horeri na ega kogwo ithuĩ tukiumira ri Gen X ri na millennium tukiuga horo ni tugwika atia ni tukurega riu ugakora atiri ni undu wa kiundu giki gia kumira ucoke ucemanie na mwanake nake mwega warerirwo wega kamuira witikitie ati mundu uyu ni wamba kumugia tondu rona taga cenjia hane baba wanyu tikana wanyita point hiyo iyo ni Easter in so many girls ugakora mwanake o nake ri aumire family baba wao ahuraga mamu wao kogwo nake ri akora kairetu kwao matiaruaga akanjia gukahura ni akarumire maraya ruka iritu gaka hana tagatuika confused iyo ni Easter ikoragwo thiini wa relationship tikana wanyita tiga Ngai aingireire kana gukorwo na mentor kana mutuike vulnerable mwethe professional counseling ndakwira maundu macio no macingimanie family ne thire biu family yagirwo ni gwatuika kindu kinene tarunye ni ndirikanaga ria munene onire ndina marakara matarahota gukontrol kari akinjuria atiriri my wife would you want I take you to a counselor a godly counselor ngimwira ni sawa ni hau ni hondanjirie kuhonera ngiona haiya ndirarwa baba witu thiini wa munene ndugana wanyita tondu kibaba anyu ni ahora mamu wanyu ni ukona atiri ni ndiretikia munene ati ni wa Ngai ndiretikia munene ni muhoreri ndiretikia munene ni aranyenda ndiona taga cenjia na tondu ni ndiramwitikia tondu kuria nie nyumite ndona mundu mume wa gwitikia ri kenji kare ndi muru nigetha riria agacenjia tuike muru ndakarangera ini cia na riria agacenjia ciria gutuika muru ni angorona ni ndi iguru riake iguru wona ndoka ndi na defense mechanism thiini wa kihiko na nikio turaria uhoro wa Easter Friday ya relationship na marriages hau no thina ukaga na kogwo ngugi ugakora atiriri riria wahikia mutumia waku ri tigane kandu materagwo uhikagia kana karia kanini ga 12 years na teenage gitumia giki kinene gitagwo curi gitire thina no gaka kairitu gaka kaheirwo mathuguta ni nyina ni ithe ni aniko ni environment kau niko goka gukugia kihiko-ini nake muthuri ri angikora munene ni arerirwo family ya haro ri munene riu ekwanjia kundehera haro ti tondu ati ni arahura mamu wao thiini wakwa kana akahura maundu atumia aria aremirwo ni kuhura mara mamu mistritire mundu ekiria mwana ne teenager na kogwo no nginya andu metikire kuhona thina hau no umagira wa relationship na nikio relationship nyingi muno Africa na Kenya ituraga Easter Friday no twagirwo ni kumenya atiriri ni ukoragwo na season iyo mugatonya kaburi-ini kaburi-ini maundu mukona ma ni mugutigana ni gukirire riu ukona ni ni kangubanga indo nikio wona gaturia makibanga indo makiinukaga iyo riu ni kaburi makainuka mundu agacoka kona ai kenjoke uguo iyo ni kaburi makoragwo me Saturday iyo uracoka kona atiriri utheri ni woka mugatiga riu haro ukona riu ni mwoka ki Sunday ta ithuĩ riu uria tuturaga Sunday Easter Sunday is our ukiria the nongi undu nginyonaga horo urehage kithina ni mbia taru ni pastor munene ni oetikie akorwo kwi mistakes ithuĩ twaneka ni cia mbia
Ngai ana tuhuthira mbeca nyingi muno ikahitukira moko-ini ma pastor munene na cia makwa no tondu tutiari na githomo cia ya kumenya uria twagirwo ni ku invest mbeca citu ri ni tuhitukirite maundu maritu muno ti tondu Ngai ndaturathimaga na mbeca no riu ni twatonyire icitagwo atia ici sponsor ici schemes waigua ati he handu anga mbeca ira multiply tondu nduri waigua kiundu ta kiu ri ugathi ugathia mbeca ikora nona riu family gacoka thi biu mu investete kaundu mungiakira investment mugitengera gwika kaundu gaka mukahingicika ona teke in African tradition na ndio na thuringi muno maraturera haha tia thuringi mahota ku involve mutumia wake thiini wake iko giake. Thank you. Wikoraga ni andu mutumia arara ni show yake thiite o nake muthuri arathio and it in most families na ni buga ha confident ri kuga atiri andu matikaraga thi kwaria horo wigi investment ciao matikaraga kuona mbeca iria marona matikaraga kuona ni akioneki gia family jo were how pastor mundu me angiota atia ku involve mutumia wake na ciana ciake thiini wa ukuria wa family. Thank you muno bwana Ngugi. Undu mwe ndekire thiini wa family yakwa ndikorago na thiri ya mbeca ni ndeherie secret ati gukorwo hena mbeca njigaga handu na mutumia wakwa ndoi ciana ciakwa itioi ati gukorwo no ni tu njui peke yake ati nindi account fulani handu na hatire mundu ungi owi. That one I don't do. Na ongera thiini wa bururi witu nginya muthenya wa umuthi ni kuri ugithia thiini wa thirikari ni moiga ati ni kuri utonga muingi muno ukoragwo utigitwo ni athuri ni makuire ni mathire no ciana ciao itioi atumia matioi riu ukona icio mbeca no utonga ucio urikagiriria na kwa ni thirikari. So what did I do? Getwo itwa thiini wakwa ati nie ta pastor munene ndigeka project ndikagura migunda na mutumia wakwa she is not involved tondu riri migunda no ndiragura ri ni yake angikorwo ti ya family yakwa ici mbeca ndira save ri what is it for angiko ti cia family yakwa so when retigira mutumia ne gugwathira mbeca because that is our fear as African men torumenya ni atiri tutiketi atiriri mutumia ni kaya jatha nikenda atuika vulnerable. Why am I making myself vulnerable kwi mutumia uyu? Thiini wa family ya pastor munene ni twatuire itua hatire mbeca cia pastor na hatire mbeca cia su akuna hatire mbeca ati ici ni cia pastor munene ici ni cia mbeca ciothe iguka thiini wa family ni cia pastor munene's family. Unashika hiyo na o mundu ni ari strength yake tani yo mutumia wakwa one of her strength she is very good in making money. That is true. Guthondeka mbeca ni guthondeka me I'll make you rich. Nani strength yakwa managing ya mbeca I am very good. Ni asa niwe ko manage mbeca ona hanini no bia you get it. Riu ri tuga combine strength citu mundu wa guthondeka na mundu wa kumanage. Riu saitani ona akienda kuingirira family iyo ati oke ati na kairetu oke ati na kamubango wa kando kana ki he cannot get anywhere. Ndumo pastor muna ndenda kume I want this to come out very well. Yes. Turia tiriri ni wega muthuri kuinuvuvu mutumia wake na ciana ciake mamenye the vision of this family that this is where we are going. Yes. I say 1,000 times yes. Tare ithuĩ mbeca ciothe tuhuthagira thiini wa family ka decision yothe twika thiini wa family tuikaraga na mutumia wakwa number 1 tugacoka tugeta ciana to mutumia we ndugugiathwo nawe kahanire atia we nawe nduguikarirwo haya guguthii atia tiga ngwire bwana Ngugi nduri wona andu mahingukaga me involved ta family. So mwambaga muka discuss na mutumia. Thank you. Tuka discuss na mutumia handu haha ura tuikarite ura turathia atia ura hahana atia tuithuere tuka discuss na tukangiri what we are going to do. Number 3 tugeta ciana tukamera na riu ri ni tureciria kugura mugunda handu fulani ni tureciria gwaka handu fulani kia fulani inyu makoiga kwanza my first born akoiga daddy
handu akoya milioni 10 uthio gake ko tangithie ko invest pesa icio thiini wa MMF exactly money market fund tutio inyamo icio makoiga atĩ ici pesa ungikira handu ri miaka 5 ri igukurehere pesa nyingi ona gukira icio guthio gwikira thiini wa project ucoke ndadi pesa iria ukuruta thiini wa MMF ri uthi wike project iyo ureka tudire kidogo ukaigua ciana ici ne iratuteithia taru heki go pastor ateithitie acirika gwitu kanitha-ini he kaundu very important pastor ugaga atiriri angikorwo we ni witikitio horo wa tithe tondu ithuĩ ni twitikitie horo wa tithe gututira Ngai gicunjĩ gĩa 10 he kaundu aturutire na niguo tu practice na nigatuteithĩtie muno very important statement ati warutira Ngai ketuge ndaruta tithe ya ngiri kisigana ketuge ngiri 10 warutira Ngai tithe ya ngiri 10 wagirwo ni go save ngiri 10 that's very important warutira Ngai ngiri 10 umake sure no wa save ngiri 10 na saving ino ura save ri ti mbeca ungihota ku access thiini wa thimu asa saving ni o save handu ati wenda guthi kugira mbeca icio no nginya woe ngari uthie thabari nene muno tondu savings kiria maundu mara twikaga ri kuri ha rent ri ti saving wikira ngari maguta ti saving kugura igoti ti saving nwanyita horo cio kuria irio ira turiaga na tugathi supermarket tukagura irio cia 50,000 na 15,000 ti saving mwatwara ciothe kioro okay pesa iria ciaku ri ni kiria usavete warikia gu save ri utetuge ni wa save ngiri 10 ciakinya ngiri 100 rimwe ri etha handu ha ku invest na ni ciana citu ciatwirie maundu macio ciana citu kengwire ciana iko ungeini bovu ciana ciaku ikwaragiria nginya tuthia tukauga wota ciana citu ciatwira na bwana ngugi save ti mbeca cia arata good ti mbeca cia ati he mundu wa gutumira ena kabata handu that is now your money haya ndira twambe tuthie break ni getha tuke tota kurikarikirio horo ucio na ndio kana hiwe ratura do you involve your family thiini wa progress ya family yaku kindu kia mbere tukwenda gukuria atiriri ciana ciaku cingiurio kioneki gia family yaku no hote kuga mutumia waku ni aramenya family yaku ithiaga ku muthu ni hota kuma involve na faina tukwire atiriri we ni witikitie ati family yaku noyo ingenda ugacire gukira andu aria angi othe ni wega ngurikire ati ugithi na mbere na gutwirira wabatara ukorwo ugituika muhotani wa mbeca na we ni gutuika muhotani wa mbeca urabatara kuhinya *420# ucoke thure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 warikio wikira ciringi 99 wikira okay hinya *420# soke uthure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 99 na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu wa wendo waku tukamba gwikirirwa nini tu nyina ato ni ndakwona we kuria mwena wa mutumia ni mutumia murata wakwa muno mwetagwo nyina ato ni kuria witagwo Matathia twathomana mwiritu wake wetagwo Tabitha na iratwirira muno so thank you very much asante sana twambe tuthie break hanini tu ni tugucokereria thina mbere tafara yaku ibanga Kameme TV. Daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo,
hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487 hasha. Unabonyeza *811 *487 hasha uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hitu nifungulie njia 50 mili. Jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipiana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. Muikari wa Nyeri ni wehariria kwamukira ushindi thafuni uria ugotigaga ukihenia ne guthera. Saturday no tariki 11 Kameme FM na Ushindi Baso tugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Nyeri, Kibigoti, Karatina, Mukoro-ini, Othaya, Nyeri Town, Kiganjo na muthia turekererie na Rumoro kuria ugatugwo na iheo matamata. Oho ucanjamurwo ni Zangalawa Turupan Dancers na amemerekia akameme kayuka muingi Muthoni wa Wainaina. Na toguo beo njithe nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki. Ushindi mara that. Sothie tugakene maisha no maya aye. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better.
Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yaku mothe *811 *48#. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Thank you very much. Asante sana twagucokeria ngatho cia manyama no tondu twanite mwena ithini wa tabara ya kwibanga. Turathi namba ko tukwenderia thiuku njega muno ya Easter na tukaiga kuriuka kwa mothe tu Jesu Kristo. Kuroriukia mawira maku mothe, kuroriukia family yaku, kuroriuka maundu maria mothe wika nigetha ugie na kiambiriria kiega, nigetha maundu maku mothe matike maukora makigacira na tugacokia ngatho cia manyama no tondu wa wendo waku. No ne ngurio githi namba na guturira nduguturira ro uguo guturira ucoke winukie kindu no batara wika undu muhuthu tu nigetha ukorwo kiumagara na tukorwo giteithika. Ayako niguo ya thimu yaku inye *420# *420#. So kyo dure kuma box 1 ginya box 6 wadure kuma box 1 ginya box 6 wikira siringi minogo kenda na kenda na wale kyo kira siringi minogo kenda no hotane sigirigiri mara matatu na nda kwamba kuyana muhotani witu wa mbere nigetha akorwo akiamukira mbeca ciake. We mwega nikuperafio horo waku Joani mwerafio we mwena uri kwa afro witu wa Kenya mwena wa Murang'a mwena uriku mwena wa Kagima kuria Kagima kuria kwa mheshimiwa Kihungi ni wocio MCA waku etagwo atia ni mwena uria wa Rwathia kuria Rwathia mwanake uria wi macuiri no amuona ndamuona ni mwanake wina hinya muno muno ona ndimui ni riu ni ukuinyete *420# ni nguhinyete na ndahinyira box number 4 na ngutumire ciringi 49 na ndona kanyamu ke haha na ti kanyamu ni kinyamu kinene nene wautana bea cigana 130,000 okay congratulations thank you muno ni ndagikeno nani na Easter kwagirira maundu mothe maku makirungari thank you muno asante sana Jonathan wa Maitha Murigo niwe Joani thank you Murigo ni muthuri kana ni baba ni baba okay ria muthuri nyambe ndigende to cia thuri tha ici abe Murigo na hau uguo no ni tukire muthuri mwetagwo Jesu Kristo na bitu ithuothe nima haya thank you gia na hinda riega undu mwe thengi na andu magithie na mbere na gwithaka muthako uyu asante sana thank you Joanna asante karibu ucio ni muhotani witu wa mbere na no utuike muhotani iko ni gwitikira kuinya *420# *420# ucoke thire kuma box 1 ginya box 6 wathire kuma box 1 ginya box 6 wikire ciringi 60 na wali kira ciringi 99 wikire okay na tugacokia ngatho cia manya muno ndenda gutambura andu maigana na maraturira haha uguo muritagwo Jure wa Jitha twi mitambo-ini muno asante sana gacokia ngatho cia manya muno muritagwo Simba wikure mwena wa Gaitheri thank you muno Simba asante sana Thogoja kwa mwena wa Kiangoshi mwena mutumia waku thank you very much asante sana Johana kwa mwena wa Kinari asante sana na gacokia ngatho cia manya muno sifo wito gwitoka maua wa mamugeithie Pastor Sue na Pastor Munene mugenagia muno happy Easter holiday to all thank you sifo wito na tugacokia ngatho cia manya muno na othe maratwirorera tugacokia ngatho ni tondu wa wendo wanyu na muthie na mbere na gutuonia na njira ya guthie na mbere na gututwarithia wega tucokagia ngatho cia manya muno tondu wa uhoro cio mwega aria maratwira kwetukira YouTube no tugucokia ngatho cia manya muno na maratwira kwetukira Kameme TV Kenya tukamucokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wanyu tucokagia ngatho cia manya ni tondu wa uria mutwanite hamwe na ithuĩ na maundu mothe no mekorwo me mega
tucoka thiini wa tabarita muthenya muthu ni ngwendete tu Pastor Sue munene Pastor Sue no kuga uni na twiga tugicoka tuga athuri ingi muno family nyingi muno tariu ngimoria kioneki kianyu gia family yanyu mwaka uyu ni kiriku target cianyu ni iriku they don't know ona ekore ke mutumia ucio ethiini wa kiko ndoe muthuri wake anaga mbeca cigana ndoe tondu riu menye ni atiri kioneki ri aikoro nguru itu ni guthi hare ithuothe ri we should ithuothe tubati uko tukiruta wira nigetha target itu iguthi haria but then mahiko nyingi muno ri mutumia akoragwo ena guku ciana ciena guku na muthuri ena guku muthuri angiota atia kunguru gucokaniria family yake nigetha ikorwo thiini wa kioneki kimwe wow ni hari undu kwenda kuga undu wa bata ati we hana ta muthuri ri ni wega umenye ati mutumia waku ri she is not a competitor in your family or in your life. Tiga kwenda kana ta mutumia ateta ta mura compete guthondeka ringi mbeca kana undu tiganite, stay as equal partners. Na mundu wothe uramenya ati ucio ni muthuri wake ni mutumia wake ri gutire thiri wagira ukorwo winayo outside ati your brothers kana your sisters nio moi uhoro wotonga waku mbeca ciaku no mutumia waku uria wa mburi ndoi niki winakio thiini wa family and that's a very big mistake. Tari ukira muthenya wa muthi ta Safaricom ni kuri na so utonga mwe munene muno thiini wa Safaricom utigitwo ni athuri na ni makwire no tongo cio ri wairoko ki enjoy ni ciana but the women do not know. So what am I saying today? Ndenda kuga atiriri ati tiga kuona mutumia waku tari thu yaku tari competitor yaku, see her as an equal partner. Kana mundu utari vata kana mundu utari na vata ati ni mundu exactly anko mundu ucio ni aguciarire ciana, mundu ucio ni akurugagira, mundu ucio ni agwiciragia. I mean, how comes thiini wa mbeca no cio tenda kumu-involve? That is not the right thing to do. So banango ngigera kuga atiriri ta muthuri ko involve mutumia waku ri thiini wa decision ya mbeca ri ni kwenda wow ko involve mutumia waku ri thiini wa project yaku ri ni guthie na mbere no ru ungithio fuata ati maundu ma unduire ati maundu kuringana na tradition tutiagirwo gwika undu tegereka no thutha-ini andacio uraiga ati ndukora kwagiriire nio magoka thutha-ini manjirie kunyarira ringi ciana ciaku kana mutumia waku na hindi ona nduriho. So what am I saying today? Involve your family, involve your children. Na tiga kumona tari competitors, you are equal partners. Na weka uguo ona family niko hota guthie na mbere. You get it? So that's what I want to say. Tiga kuona tari ati mutumia waku ni ukuovateki ati ukuonekana toracokana asa kava wonekana ta wi mukigu wonekana totare ciria wega angikorwo ni andu aku ra involve, that is okay. To me that is okay. Wenda kuongera kaundu kanini ndenda kunyithe nigetha ukorwo tiki atiriri mutumia angiota atia gukorwo makinyitana na muthu guteithiriria muthuri kana mateithanie mari hamwe because athuri kimuno ni metigagira atumia kuma expose tondu ringi amenya ringi akoragwo akiwaka against muthuri uyu family mutumia angiota atia guteithiriria muthuri wake gukorwo makihingia kioneki kiria mena kio kindu kia mbere kiongagirira ndenda kuga atiriri ni undu wa kuma families kwari na wagiri nikio wonaga kwina maundu ta maya ngugi ugakora atiriri ndina account ndina cio munene tondu mbia ri tugikura ri twanyitire mbia citu twanjia kuruta wira no wanyita ni undu wa kura tumite na nikio wonaga maundu maya ma mbia na asset ugo pastor munene arauga ri ta Safaricom mune tikinyitie 25 years no right now kwina billions ona ti millions billions of money asset unclaimed itari na mundu rauga atiriri mbeca ici ni citu. So that means what hena mentality ikoretwo na andu for a very long time, and especially ruriri ruru rwitu tondu ni twaumire thina-ini muingi muno ri riu mundu wagia na mbia ri tukagia no horo wa gwiciria atiriri mbia nicio ikuheaga identity nduka no anyita tugakorwo na thiini turi anini koguo ndagia na ngari nene ndagia na ritwa rinene ndagia na mbeca nyingi ri ngacitua mbeca ici ri nicio cia bata gukira munene nwi niki tondu
ndiakurire ngionaga mbia a medium of exchange ndona atiriri to ningeire mbia ningeire igweta ri ici mbeca nicio ngutumira frustrate munene nacio maundu macio momanekanaga muno ona ngirora andu bara maumire muno from families iria ciari na thina wa mbia families iria ciumite andu ciana iria ciakurire kundu kwina mbia ona ngirora most of the politicians families iria ciaumire na mbia wona kwina unity muno ya uhoro ya investment toro gutire mukoroko wa mbia gutire mukoroko wa mbeca exactly nikyo ngwirire ati mathina maitu ma Easter Friday ino ya Jesu gwika uria kunyaririka ri maumaga ni undu wa mbia kuria twa mumirire witu so gakora atiri to ndionire mami akihitha mbia na baba akihitha mbia ngakora na kaundu kau koguo muthuri na mutumia ni mahithanagira mbia no korwo ndaumire family mbeca ciaigagwo guo gutire kindu ni tu involvirwo twarai vengi ni ndoka kihiko-ini njui atiriri mbeca ciagirwo ni kuigirwo metha-ini to discuss the way forward no anyita so murerere wa mundu uhoro wa mbia ri matters a lot na nikyo tene ithui ungianyitirwo na mbia ni muciari wahuragwo mbara itari yonekana to no nginya o explain urutire ku no riu twagirwo ni kumenya atiriri mahinda ni macenjetie gutire kindu kiruo ta guthukuma uria tuthukumaga ukerutanirio karuta wira gucoke gutwike muthenya uria ugakua utongo cio wothe ugathii na bururi ni undu wa kindu gitwitaga selfishness kwiyenda na turenda ni tondu riri tureciria atiri indo ici ri nicio ituheaga urugari nicio ituheaga ritwa nicio ituheaga kuigua ati wi mundu wa bata indo iria ciothe turenda ni cia family citu thank you kindu giothe uretha ni gia family taru witu ngugi tutiri twanegenanye na munene uhoro wi mbia bana ngugi kana mbeca nini ithe nginya thiini wa family itu yes tariu account ciakwa ira njitagwo Joseph Munene nindi mwikirite signature ati no athia sign na access the account yakwa account yake iretagwo Susan no thie na ndute mbeca thiini wa account that's very important gutire account ona imwe thiini wa family kana thiini wa biashara itariu ni turi thibitari itagwo City Medical Center uyu mutumia ni kwarutaga wira na ni athondekaga mbeca iyo account ona most of the time ni ndimiranaga no mbeca ciukana ki so ndenda kuga atia we don't have secret accounts hakuna account yaku iki de account yakwa ni ari account yake tuko na account inya kwina account ya munene personal account kwina account ya Susani kwina account ya biathara na kwina account ya family wanyita maundu macio matatu so ni account ya munene ri ni hitukagira musara wake ni na niere ndikire city ni ndihagwo I'm paid yes alafu we twina ya biathara wanyita na twina family ici ciothe gutiri mundu tangicaina gutiri mundu tangitonya thiini na ni wanyita kaundu kau ati ni ekaga atia ni arihagwo ni ndihagwo wira ni witu no ni biashara ni witu no ni ndimurihaga nwanyita horo cio niki to kuruta wira nigetha riri nyone mbeca warihwo mbeca ciaku gutwara ku thank you number 1 ngaruta taithi gutire mundu taitha kanitha gwitu tani the match or the little I'm given from City Medical Center nyamba kuruta taithi ngacoka ore munene andutite nga save minimum 10%. Tuweko minimum 10%. Da save 10% ya kinya ngiri igana rimwe, ngiri 1,200,500 ri. Ngathi ngatwara handu na ni kumenya ni ndatwara MMF handu. Ati mbeca ici ni ri tũrehagira ngiri 25 kana ngiri 15 every month. Passive money. Uguo ni oye he mbeca iroka. Kuma from either this company or this company or this company gutiri undu wa mbeca tutoi na maundu macio ni twiraga ciana citu ni tukoragwo na account etagwo so and tukamariria na tukamandikira ni moi so that in the event that we are no longer living ciana titu itingituika stranded ni moi mami ni akoragwo na account baba ni akoragwo na account kundu kuna mbeca kundu kuna investment kundu kuna kwanza first born witu na second born moi maundu mothe mambia ko tiko kianika urakianika kuyanika wega ni kuyanika wega ni kuyanika wega actually na nigo encourage muthuri wothe ongo hau ni urathikiriria ongo gwi kuyanika kwega na kwagiriire ni mbere ya mutumia waku mbere ya ciana ciaku mbere ya family yaku kuu nikuo kwagiriire na kunja gwitagwo civil gwitagwo munene kuhuragirwo tharuti
na mucio ndoikaine. To me that is fakeness, that should not happen. Na actually bwana Ngugi, ongone hari mundu agiro ku enjoy mbeca ciaku ni mutumia waku na muthuri waku. Thank you na ciana. Acio no wagiro guthii kugorera thubu, kugorera nyama, gutwara outing, no tinjage athuri ari kare akwa nio mara enjoy mbeca cia family gukira mutumia wakwa. In most families that need woka, yes. In most families andu ingi muno athurira mathukumaga na gukunja kana ringi atumia. Andu ingi na gukunja nio mahota ku enjoy mbeca ciake. No family yake ndira enjoy mbeca icio. Na nitwonire kithina niki mundu uyu ena kindu gitagwo low self esteem. Ndigumita ati na gigitha gikuyu. Low self esteem. Deitikitie dewe ena riri ena challenge ya identity ko indo ni cimuheaga identity agurira andu njohire aganwore akaigua he is the king handu amenya atiriri andu aya aragurira njohi yothe muthenya uria agakua musiana ici ngatwo thukuru gutiri mundu ukarehe ndururu tondu moya atiriri ni ebangite na muka toro meciragia atiriri ugura magura niguo wina nyingi na no bangite family yaku koguo mundu wa mbere ugo pastor munene auga akwagirwo ni ku enjoy mbeca ciaku ni mutumia waku na muthuri waku inywe first of all mwambire mwicokerie ngatho extension ni ciana tondu ciana ni neighbors ndugage spend ciana muno mwiriganirwo ithu tutiikaga uguo tondu tutu ni tu neighbors riu ona mathiete kwao riu ona no ona ni matuikite andu agima we are no longer with them riu ithu no nginya twicokerie ngatho ona ni tumeraga ino family inywe mwe neighbors ithu ni ithu andu na mutiguthukiria relationship ya baba na inywe na baba wanyu na mami wanyu niguo munene ameraga ni undu wa maundu manyu. Then how so do you must really no nginya korwo werutanie na mbia umenya atiriri money is a medium of exchange no ukorwo na values cia family nigetha riri mutumia waku ri ndagirwo ni gucafa akienda mbia ati ni ndenda mbia ati M-Pesa ya munene na nindona ha hena 100 rimwe na ndingeruta atia ngukiruta na ndike kindu rimwe ni ndaruta 2,000 ndari ha ndawa niguo turutaga ona kenya njira akaja ya nyuma M-Pesa ine yaku nindoya 10,000 nyuma na short ya 10,000 to ningurihaga kindu and that's it's okay no nego yukuria yes no wega tuge atiriri that is the ideal ugo niguo kwagirire no ugikorwo na mutumia nake kindu giothe mwathuku matwaraga kwao nwanyita kwena atumia nangi matwaraga kwao amonia besa ena plans ciake nona riu that is the way it's supposed to be ugo tukugite mbere no nginya twitikiria atiriri he atumia namo makoragwo na kiundu besa ciothe cia family kaundu gothe onire atwaraga kwao ateithagia andu wao ndambaga gwaka kwao nwanyita uguo noko niguo nire mamu wa wage agika tata wa wagika tani mutumia wakwa gutiro ndo angeka kwao without involving pastor munene actually ni ani njekaga maundu kwao tiwe wikaga maundu kwao kiru yothe kirabatarania mucii wao ni mamu wao baba wao ni brother nini kuruta wira ucio it is true niguo riri mamenya atiriri pastor munene na Suri makoragwo kindu giki kimwe riu ndena kindu tucoke tuki atiriri na he andu kwenda ku hau thutha thikariganiro ati uguo mwigaga atiriri ati ndirenda gwathwo ni mutumia. Let me say this categorically, waga gwathwo ni mutumia waku ni hari mundu gwathana kunja tondu nature does not allow vacuum. Nature does not allow vacuum. Na Ngugi kava gwatho ni wa Breso gukira gwatho ni Asusani na Mary na kunja we na eno anyingira uru muno and I have listened to a good researcher and researcher athuri akoro nyonete athuri tatatu. Yes. I don't know how men are going to take this makori atiriri ungiota atia guikara kihiko-ini giaku wi mukenu akirwo maiga maundu matatu wa mbere. Number 1, listen to your wife. Yes. Number 2, listen to your wife. And if number 1 and 2 fails, repeat number 1 and 2. So that is number 3, listen to your wife. Athuri aria mathikagiriria atumia ao mathere maga muno aria soba tondu kuri atumia aguruki ni of course ni kuri atumia matari no riri nigetha aguruke no ni heto environment ya kuguruka
Menya na atiriri angiagwa kugurukira ri ndangigoroka. So then at the beginning nikio turiga atiriri family ri nikigie na setup ya kugia na kiroto ati ithui tuthiaga njire no. Exactly. Na gukoro na riri norms ni maundu maria mwitikitie ta family yanyu. Ona kiguruka ri ona kiguruka menye no turathie na mbe no turathie wewe kabi no kana ni turathie. Then ena undu mwe gwenda to discuss here and it's very very important muno to digwiciria ona ni jendra muratura digwiciria ni andu ingi muno mahota kuinvolve ciana ciao thiini wa family ciao nike ndaririe wega maita maingĩ ni tugikura ri tutiamenya family itu tukenda gwatuika ki tuthiaga ku tutiamenya baba witu no kumuona twamuonaga okaga turia thoguo nu tugakimwira nu narekire kumenya kaundu kau gakurie se tora ni njuragia bless baba yako na ito aje tora tari uri uri kaundu gakao thiini wa rume othe ndikawe wana moria baba yako na ito aje unamjua gigatiriri kuinvolve tiabigiriri ti families nyingi ciota kuinvolve ciana ciao thiini wa growth ya family ati ono tungiuria ciana tiriri kwanyu ri mwitikitie ki muthiaga ku ya family ikoragwo irorete naki you know how can you involve your children then wa bere then wa spiritual life ya family yaku the development of your family opinion ni cio nira mata mungiota gukorana cio atia Kenya njeri na kuga atiriri tariu ongikorwo wina project wina ota muthuri kana ta the head of the family tiga kwenda gwika project we wika ati hatiri mundu oi what you are doing outside there engineer tiga fundi na andu acio angi tariu rucio he handu ndirathie kurora mugunda rucio rucini ndoima haha uguo mundu wa mbere gwikira ngari-ini is my first born tugathie nake ndimwire mugunda uyu ni ndeciria horo waguo ndenda kugura ndenda kaundu fulani fulani ndenda one tugika transaction ndenda one tureka transaction icio how so nioi baba wao ni hari mugunda aragura nioi urima mbia cigana na twathie mucii ri document cia mugunda na kila kitu ri nganengera mamu wao thank you na ndimwirite he undu tureka A B C D tukireha bills itu ciothe thiini wa mucii either ni rent turariha either ni karuni turariha handu tumeraga ici ngiri 200 haha ngiri 50 ni cia kuriha runi ngiri 20 ni cia kuriha kiria ngiri 100 ni cia school fees wisdom iga mbeca icio mweri ithano cia kinyari ici mbeca ri thiuka deposit ni cia kuriha runi ni cia kuriha school fees thank you nio ya terere so you are involving your children thank you yes kinya makamena mathire exactly makamena mathire muno wala ciana cito akaigo mbeca ici ciothe ni cio mathi kuriha thiri reke ngwire akoro nundu waku tuma moraga ithe atiriri dad 200 unalipa 300,000 den mimi sitataka den kama hii unajua dadi hii pesa ni pesa mingi sana inatusaidia na nini hii pesa mali uli invest inakuletea hii pesa okay kusiana sio nisianja gogo challenge ukamera hapana kuna ingine ilienda kombo kwa nini ilienda kombo dad unaona makaja ruithi akanja kumatariria we dadi au kufanya research mzuri that's the way we have grown rusiana situ uraigwa ciana situ ikiuga matingio ya roni mathi manjie biathara njeru mangenda kuoya roni kindu already established to ni monete tukioya roni biathara eka igacinjimana tugatigwo tugisturaguraga kuriha ki then how do you involve ciana ciakure nio maheaga ugi wa bia matakagia naguo nwanyita how do you involve your children in money matters very easy niguo ngugaga hau gariri ni njira guthie gwakwa na ngiri 14 14,000 yes twina Blesso hau uguo na Olivia wao ukoina they are so excited about money thank you kujeni muone mapesa mingi huku kwetu thank you 14,000 yes let me tell you how we started how Pastor Munene started tira twakomboraga nyumba ri akoro turariha ugwa akoro turariha twarihaga nyumba kituke 20,000 ri aheaga muciana akamera mbeca icio ni cia rent tathio tare
Hau padadi akasigira iguru ya kiria gitanda. Pesa ni mingi. Akikonjaga. Agasikonja. Akamura ufiche anti asione. No anyita. Hizo pesa nitakuitisha date 4th. Juu tunalipa randron 5th. Mwana agakora kimenyaga atiriri guko ti gwitu. Guko ni gukombora tukomborete. No anyita. Akorwo ni kiria ni uhoro wa mahinga thukuru ndona pastor munene agikari. First born aheagwo 3,000. Second born akaheo 2,000. Kaka kanini kairetu gakaheo 2,000. Why are you involving children in money matters? Nike because we were not involved na tutirenda make mistake ira thio twikite. Ona muhaha wa mbeca ugithire thini wake. We want to remove kiru gitago money madness. Money madness. Exactly. Tondu ikoragwo na mundu wothe. Doesn't matter your age. Yes. No ko na miaka 65. No ndire watiga money madness. Tarura mundu igagate thu ni ndigagate ogoroki wa mbia ndigagate riri muthenya uria ngagea mbeca ta 100 ta milioni 1 ri ngagura ngari ngagura mandathi ma 100 rimwe ngura mandathi ma 100 rimwe ngoma iguru wa moguo ndari koguo ngari amwe ni tondu wa riri you know maundu macio madness yo mundu akoragwo nayo si nao ni unaona tu aje ko involve twana twaku turi kwanza ndora mena ciana iria nini aje ko ma involve na mbia manengere kwanza tari kwi holiday githe gukire holiday matirokire ni athie wira-ini githe matirokire holiday first born yakorwo wina mwana wothe biro mundu katuge mundu wothe we secondary na primary first born muhe 4,000 second born muhe 3,000 gukuringana na hoti wa muciari last born kahe 1,000 mere mathondeke budget ya kiria mararia o muthenya na muiretu wa wira. That's where you begin. Mekugura nyama igana ndania ikugurwo ko gitunguru tono yatiriri mutu ni wagurire tene maguta ni magurirwo tene indo icio nyingi cia supermarket ni ugurite nigetho marute then Saturday hwaini niguo ndona pastor munene agikari akamera moke mamahe mathome na mathabu macio mulinunua nyama lini tulinunua Monday hata Tuesday tulinunua hata mulikula nyama siku 5 hapana tunakula nyama siku 3 so wewe ndio unanuanga nyama na wewe dad mimi yangu ndania na nyanya kaka nini gakaria. What is the father training them how to manage money at the level of a child? Exactly. Do you know ciana cito iria mari secondary na mari primary tondu mothe magikoragwo boarding mari hage pocket money kwa ithe mundu akaruta tithe wacoka igwa tiri dad niweke kwa account yangu. Why? We have trained them to open for them account tondu nikaturenda ku rectify mistake na twaneka ya mbia ri tutirenda macokere. Riu koraga my daughter kijira tireki my daughter yesterday by the way I have not told you. My daughter came and told me mom niko na pesa nimebakisha nataka uniwekee kwa MMF ya Safaricom ya Muriaja. Uliingia lini? Mimi niliingia kitambo. Why? Can you imagine mwana munini we secondary anjetie ku save MMF? What does that tell you? I didn't have that at our age. Teenager no resi dioro wa go save pesa. So what this tells you kumbe kaundu kara twekaga kanini gako mahembia na ko ma introduce taru wito thibitari. Most of the times either waonekaga deliberate makaro maikara reception. Nigetha makora hawe habari daktari yuko kuna mtu hapa amekatwa kuna mtu mam kai huyu kuna damu utamshikaje kamera kuja uone vile nitafanya akonora ndira mutuma makamenya kumbe mbia ici tutwaragwo nacio kiria weta wate Mombasa tugatwarwa ngako weta wate huko matwaraga Dubai nako makona it does not come on a platter plate it cost mam makona mundu ni yakua undocio kama he guy mam sasa mtu anafanyanga nini? Look at it because of involving them tumaundu tureka twambia na rimwe tukamaiga cash box ine holiday tukaiga mwana wito cash box nigetha tuonekana ni ekuia na ndamenya kwina kamera hau ni ramurora no nikamwira ndimwira ati na kuna pesa ulitoa 1,000 ngai mamu lijuaje kwani nakuanga na secret kamera ngamera oh sorry mam nitarudisha mwana mwana ucio wa mucokia raini ciana icio wona why introduces besa sirie nini ni kumenya atiriri money is a medium of exchange tikindu kinene na nikio na ciana cituri ni undu wa kwaga kumahembia me primary na secondary mani na form 4 na matari manarikia form 4 masemanie na Russian guy merwa you look beautiful you look nice ni athi kwita atia tondu arona mbia nwanyita kana gatwaro BNB akaheo ngiri 15 tondu reo na ngiri 15 ci hamwe
akaheana mutore wake akoragwo. Introduce your children money as the person on holiday very good. Ugacoka ukamete accountability. Thiaga ina ciana cia kwira-ini ona korwo rutaga wira wa makaniki o makaniko one wirunguru wina overall akamenya mbeca isima kutuge baba nigetha ndikire school fees. This is what they go through. Trust your children to take money to the bank. That's what I see my husband doing. Besa kamanja ukamwira na ufunge vizuri na uende na usisalimie mtu pereka hii pesa kwa bank. This is the account number. Kweka uramatrain ukamatrain. That's what I have seen the father do. Na ninga merai ngameka uria kumaiga wira-ini is very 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 important. Okay. Let them handle money. The other thing that is also very important. Tugithie break. Watu kugura kanyamuri ni wega ona andika mwana. Thank you. Tiga kukwandika kila kitu. Good. Mwire kanyama kandiragura ni gaku. Waje kumutuinia atiriri koguo ni wega kugiaga na tumecia twa gwika ABCD. So ni hari tumenyamu nguraga here and there no ndikwiyandika na ndeyandika ni na kamwandika we. Good. Kamwandika we na ngandika mamu wao. So you are training them something very very important. Ohoro wa invest. Todo ini tu pesa peke yake ona properties na todo tiganite mundu kaje kumenya kanyamu fulani nwende gaku takamenyerere tathiukone. So you are training them na mandiko moigite atia train up a child the way you should go. Not to train up an adult. Okay, thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamura ndika na iwe we oraturira hoino muthu ni hota kuinvolve family yaku thina maundu maku. Taru tha ici family yaku ni moi kuria thiaga ni moi ni atia wikaga ni moi ni maundu mariku witikitie ciana ciaku ni ciui mbeca ciana tungana na mbeca cigatara mbeca uguo wana mainvolve nigetha riri ona uyuka kuma accuse na kiri ukoni ndu matrinite na njira njega. Tugagucokeria ngatho cia manyamura tondu twanita mwene thini wa tabara ya kwibanga na tugakena muno ni tondu uria turathi na mbere o we urathi na mbere na gutwarire turacokia ngatho no wega ngurikene tugithi na mbere na twirorera no tuguthi na mbere tugibanga kimuko aiko ni gutikira kuya thimu yaku inye *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wari kiugo wikire okay o twetikirie twambe twikirira hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbere na kwibanga. Kameme TV. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Bro, nasikia kuna game ilikuchoma last week Tulia. Sai must be one jackpot locked and loaded. Alafu cheki niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia naweza cross 50 mili in 8 weeks Iko hitu nifungulie njia 50 mili.
midweek 8 na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show. Phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final up mtu wangu. Hii ni yetu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you very much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩte na mbere na gũtuonia. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Easter edition, tũrathiĩ na mbere korwo tũkĩaria tũngĩrio kĩhiko citũ nĩgetha icokie cama na icokie mũrĩo na maũndũ mothe mathiĩ na mbere korwo makĩgacĩra. No kwĩna mũndũ ngũrĩte tũngĩcokeria thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, kwĩna mũndũ tũkwetũ beca haha angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra kũhihinya *420# acoke athure kuma box 1 nginya box 6, athure kuma box 1 nginya box 6, ekire ciringi 99 na rĩkio ekire ciringi 99 ekire okay. Ũcio no ndĩretha *420#, acoke athure kuma box 1 nginya box 6, ekire ciringi 99 na rĩkio ũguo ekire okay. Na mũhotani witũ twĩ nake haha etagwo Cyrus. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa Nyandarua.
Uko to gura gaturira muno ginya riu ndona maundu magerete riu ningwikira mabati ni maranjeti gutaruka. Kawahotana mbea cigana? Ndahotana ngiri 102. Congratulations. Ndĩigua ndĩ mũkenu mũno na njĩra macambĩki mathake biũ. Nĩ mũnyaka ngũgeragia nao magerie mũnyaka gĩkĩ nĩ gĩũthi kĩama. Nĩ wega mũno, thank you very much, asante. Ndacokia ngatho nĩ icio ndarĩa. Aya, thank you tagwo Cyrus Mũrĩithi nĩ mũhotani witũ wa kerĩ, na oire thimũ yake hinya *420# *420# acoka athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na arikia gwika uguo ekira okay, na arikia gwikira okay agituika muhotani wa mbeca na tugacokia ngatho cia manyamo ni tondu twanita hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gucokeria ngatho arĩa othe maratwĩra ho-inĩ ũmũthĩ. Nĩ ngwenda gũthikĩria Peter Chantel na mutumia wake Karo me mitambo-inĩ mũno wena wa Baricho, na Geithie Karo ekura mwena wa Kĩang'ondu, na gacokia ngatho cia manya rothe maratwĩrĩra mũno, tukamucokeria ngatho cia manya, ngatho itarĩ mũthia nĩ tondũ wa wendo wanyu na mũthitĩra mbeko mũgĩtuo, nĩ tũracokia ngatho cia manya mũno. Then tũrageria kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ mangĩhota gũpartner all of them together nigetha gũtigĩrĩra kĩhiko nĩ kĩatuĩka nĩ kĩagĩra. And I believe korwo andũ no metĩkĩre kũ-involve everybody thĩinĩ wa marriage, kĩhiko no gĩtuĩke gĩa kwagĩra. Then mutumia kĩna kĩũria gũkũrĩti gĩkĩ, mutumia angĩhota atĩa gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũthuri harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa family yake? Wow, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthoma mũthuri waku umenye nĩ mũndũ wa mũthemba ũhana atĩa. Tarĩu niĩ ndahikire kwĩ mũnene rĩ, he maundu maingi muno ndamutestire namo, uhoro wa mbia, uhoro wa atumia, no ndaramenya ni testing ndiramwika. Tondu ndakumenya mundu uyu ni wa Ngai biu, ni wa Ngai, nigetha invest in emotions ciakwa na hinya wakwa ri menye ndiraheneka. Na koguo he maundu wagiro ni kurora wi mutumia ndagwa ri mutumia wa mburi biu, no nginya umuhe mbia wone uria kana mukorwo na family money, wone uria ahuthira mbia umenye we uyu asa uyu tutinge invest nake. Umwire kaundu gaku ka weakness gaku wone uria kahandu angikorwo mwahitania nirio araumbũrania kaundu kau ona wakinjirire angokoragwo aganje gucokeria maundu ma teneri, then ucio ti mundu wa kwira kaundu. So kindu kia mbere ni guthoma mundu waku. Ungimenya mundu waku uria hana ri ni mukuhota guteithania, no utoi mundu waku ri ni mukuhingicana. So number 1 thoma mundu waku. Number 2 menya uhuthu wake na hinya wake. Taru ni njui one of the greatest strength ya muthuri wakwa ni a great manager. Na ke family ingi nayo ri ukora muthuri is a poor manager. No na ni anyuire ni aheanire ni arigarwo ni maundu ma family. So family itihananaga, kira tuciaga ni principles. So kindu kia mbere ni guthoma mundu waku, na wa muthoma wa mumenya ri then major na strength yake, tiga kumeja na weakness yake. Tondu weakness yo uramiona ni tondu we area yo korogo we strong, nikio rona weakness no wanyita. So ni kira mutumia ni riri geria kumenya strength ya muthuri waku ni riku we mutumia riu. Aya uhoro ngi wagiro ni gwika riu wamenya strength yake na weakness yake ri, weakness ici ciake ri geria uke usikave we mutumia. Usikave in the sense that you be opposite your husband. I don't know how I am. Let me say this. Let me give a very practical. Strength. Taruniere, my husband is not a disciplinarian. My husband is not a etiketie aikarie mwana marie maiguithanie amutandike ifoko igiri. Nyinjiteketie ningukwariria njoke nguhure haro ihana githigithanio. Mukundike. Yes, ni mukundike. Tondu undu ni ngukanitie rita ria mbere na ria keri. So ni ya gatatu ndingikwariria na thayu. Muthuri wakwa etiketie atiri mwana ahetia ri ikara na mwana thi murizoni nake angamwike ati ni iyo riu ngireci ndikorogwo nayo. Ngiona atiriri twahana naye he kaundu ciana ici 10 ici tondu kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ati muti ni urutaga urimu thiini wa ngoro ya mwana. So nini ungiru ngakorwo riu ndina baibũ yandikitwo o mwana ritwa riake, akorwo ni Breso, akorwo ni Wina, akorwo ni Joy, o mundu kibaibũ giake giki kia plumbing ngukuhura ujue Yesu ni Bwana. Naona riu tuka balance riu igua makiuga atiriri we wacha nikwambie afadhali udili na dad mkidili na yeye dad ni mam ni mkali unaona. Riu wagakorwo atiriri kwina balance. So ngithoma munene ngiona ti mundu wa haro, ni ndi mundu wa haro.
wi ciana na nä ti haro ä no ya gå thå kia nä no ya gå teithia nä wanyita ngä rora ngä ona niä na niä ndä extravagant ndiå kå hå thä ra mbia wega ndä må ndå ukeni by impasse ndä må ndå ngå raga tå indo na nä kä o aheaga salary nä getha ndikahutie mbeca cia family akimenya weakness yakwa akianjia kundiha nigetha ndenda kugura bring ndenda kugura anga fascinator ndenda gutwara guthie outing to ni nditwaraga outing ngathi ngagura nyama ngaria ngekenera ngaina ndi tundu tuu twakwa ndikagira ngeikira ategutindani ati he nona mugathomana maundu macio ni maundu ma bata muno so no nginya understand mundu waku strength yake na weakness yake ni iriku undu ungi wa munene atendaga ni uhoro wa kanitha tendaga uthake na maundu mothe ma kanitha ni ndari njuka rimwe ni ndirigwa guthi kanitha rimwe ndirigwa guthi kanitha ngiona uhoro wakwa kwaga guthia kanitha ni muturaga fiu na kaigwa ndirahe ngai wake gitio ngimenya haha ni ngo improve tonu no ni strength yake na kona ndaumire ri to nginya uthie kanitha nwanyita uthie kanitha kana wage kuthie kanitha gutire na thina no muthuri wakwa kanitha gucererwo kwanza gucererwo kanitha urucio ni umuhingicaga muno njuragia ati ni uceragirwo wira-ini ko ni unacherewa kukuja kanisani ngiona ndu aya ni kindu gi thiini wake na ndingimucenjia ngiani just kogwa giokera kwanja kwibanga na ni njukirire tene nigetha tutikahingicane maundu makani thoma mundu waku menye endaga atia nwanyita munende ndete uhoro wa nie gucera njukagio tuko thaa thita ati ahinguragire murango na hingure ngona uria ndahingurirwo ni kwirwo we ni mitugo no ndikwenda so maundu mothe motuko marakinyia 10 no nginya make sure ni ndacomoka toni ndoni undu cio nuramurakaria no korwo ndia muthomire no korwo ndu cio ngomani angiahuthirire urehe thina family-ini yakwa thoma mundu waku nwanyita munene andafu ati ndahota gucross line ena mutumia mundu wothe wa wetagwa atia mutumia mundu wothe opposite sex munene ndari eka boundary ekiraga nona na nire ngimenya na nire ndi mundu wa ni guti mundu tahagaga I hug you I do what to ni ndiri na attachment ati he undu tugwika ngimuhoya rutha ngimwira ni ri ni hagite mundu ni njigua ni ndamugeithia no unjitikagirie ngageithagia mundu wothe na kuhagi no ndu cio tiga guture tondu we ndwendete kuhagi no ni njigua ndahagi mundu ngaigua ndina ate njigua ni ndaiganira akinjira ni sawa hata kama mimi sitaki mambo ya hugging ngimwira ni ruhusu mimi niwe na kuhagi mundu tikuga ati ni tugwikana tikuga ati ndina kaundu ndinako that is you ni nyendete kuhagia andu akinjira ni sawa if that is you sawa na nikio wonaga ni I can hug anybody mundu wina giko mundu mukuru mundu ranunga kanyua ndiri hagi wakwa nitangeithire tengikwira hai nona nake munene ti mundu wa kuhagi ngimuhoya anjitikirie tondu angiria ri to ni angiragia ndaiguaga tanjikira prison ngaigua na ndiri na gikeno tuma handu ngaigua nita kaigua tadagia heho no ndahagia ngundu ngakena thoma mundu waku na mundu marona ndaranyita ri mwihoe ugu niguo kihiko gitwaranaga andu eri matari kariko matingitwarana and that is very important. Ugiota ta kuinvolve most of us men we fear our women na nikiona sometimes arume ingi muno mageria go surprise atumia ao nigetha mathire na atuike submissive uko ndakuga ate pastor muno in conjunction with that. Thank you gwenda kuga atiriri muyuko igire atiriri kingoro gitihotanaga ongo ni hari kaundu nyonaga athuri aingi mena uhuthu ucio ni kwaga gu communicate uri orenda kuri mundu waku. Thank you. No ne gwenda kuga hati your wife or your husband is not your mind reader. Wow. Ndagiota kumenya uri urecirio. No. Neo ni mistake. Powerful. Andu aingi muno mekaga thiini wa kihiko. Tari hingo no ya Easter ri uhoro wa gukua kuriuka kwa Jesu ri niguo atowini na tutuike ni twaigua uria arenda ri he had to communicate unto us. For God so loved the world that he gave us agioka ye kwona ekire you know through communication ri hena relationship eho ithue na Kristo togo katuokire
agitura agikua akiriuka hasa there was a communication ni aragia nikio kire gwika exactly nikio kite gwika exactly okaga gwika atia no horo cio okaga gwika ri ekwika na muthemba uriku so there was communication niguo family irugame na ihande wega muthuri especially muthuri no muhaka wirute anokorwo nduri mwaria learn how to communicate to your wife. It's very important. You cannot lead and you are apart. You cannot lead and you're not speaking. No mahaka wirute. Ano God waragia we introvert. Tayutani nejwe my personality. Dire modu wa kwaria. Dire modu wa diaragia muno. Nyenda kwaria muno maonekana you know. No God waragia hakinya ha mutumia. Hakinya hasiana. Ano God waragia aria. Tondo waga kwaria nigo guthuka wiroreire so niguo family ige na thayo na kuge na ngwataniro na mahote guthie kariko tondo andu eri matingitwarana hamwe matari kariko no muhaka muthuri wirute to communicate. Okay. Ndera twicire tuthie another step ni twari horo wigie muthuri na mutumia ni twari horo wigie ciana nike twingire horo wigie kuonana kimwiri kwa andu mahikanitie. Yes. Turumenye ni atiri tari weri ungiwa ndu gukoma na pastor munene ri then ndari na option ingi tiga we. It is true. Rimwe ni onaga sometimes rimwe mutumia angika ate nigetha ahonie muthuri wake sexually. Number 1 no ria tugire thoma mundu waku. Taru nie ni menyaga munene ena mukio. Ai wathuka. Kwa jitana. He uri andoraga akandora ukona akandora ukona nioka ni ahutia unwanyita he tumandu wekaga kunjira atiriri ai ndugiikarire muno na thimu nwanyita ukamenya he undu arakommunicate ona mbere ya ciana ona kwina ciana njiraga akanjika moko maitho make kana kaundu akanjira kana ageko aranjira tuingie he communication twaragia nake coded as a couple. Yes, a coded language ona mbere ya ciana ona ndungimenya kana ndithimu inya akanjira atiri hey my dear ndirakiigua nie ni njukirie biu tuthi tugekane tha ici na ndithimu-ini no kwa kwika undu ngwikaga ngamwira atiri wacha nimalize email nikuje akanjira atiri na usikae sana iyo email inaweza ngoja nona o thimu-ini turi o hau na ciana ciho toko egwisemboka ambere atonye bedroom njoke na ni nditwe ta thimu ndiroya ana hinge murango no anyita i cionane rimwe ninyonaga atiriri rimwe ndi murango na atiriri ni okitie tondu mwarume mokitie mubuto ni wikaga uria ni wihandaga ngamuria atiri haiya kari ni urenda so akanjira ni gwiciritie uhoro ucio no riu ndirakorwa ndirarigwa atiriri no kutiga kuhura nguo ngwike tha ici ngamwira eni ora tugire kwaraniria nikuo guturagia family taru to ebu mwambie vile tumefanya kabla tukuje niguo twekana ebu mwambie vile tumekua kiarie ora gwathie no gwaroiga niguo by the way no mahakana mbere aguka haha uguo ni twagaithania Oria mitambo nyino kionani. Yes, nyuma na ruo rwa igego. Ruo rwa igego biu magego makwa matatu maratura seriously. Actually, atukuriga gwatiriri ino cio tuguka atia tukwaria atia ni thia atia na riu ni twitiro gukura no mwaka twiki atia igego rekeria ndemera thina muthenya mugima igego ndathecwo cindano ndanyua ndawa ritirahona ori hwaini kindu around 7-8 ndamwira atiriri githi sex itikoragwo painkiller to niguo nyure painkiller niguo thecirwo na ndirahona ri ndunjike mundu wakwa no korwo ni mwiri wakwa rabatara we anjira ni sawa ndebanga ndakwira wira uria ndarutirwo kurikio guo ndakoma 30 minutes ngiukira ruo no ndiraria ona ndungiciria nyuma na thina wa igego ona mwena ungi ndora wega ni muimbu kidogo nyindiri na handu riu nona painkiller na mwira niguo nyure painkiller nyingi akuiona ithukia ini tuge Ngai akuhete painkiller yakwa na ni handi ngikwira ndiraturwo ni igego ndamwira mundu wakwa ndubange banga wega nake mundu wa Ngai uyu nake wa mu request nake akoragwo agwetereire nona when I expressed my need ona akorwo kuma na maundu mau atiganiria na mana mafundi au manamo atiganiria maundu au manamo anjira wacha nikushughulikie my wife nona suppose nengirire
ingioka haha ngiaragia. Do you think couples ni makao no nduto cio raiga? Do you think it is easy for them? Na wereke ngwire ni kaundu cultivate ti kaundu gakoragwo ho no nginya muka cultivate ni kuga atia. You have to cultivate intentionally. No nginya wiki atia uria munene akuga. Wirute ni kwiruta. Ni kwiruta niguo na ithu tutia tweranaga ni kuhurana tene twahuranaga riu kamenya arenda atia kana ugeka uria today ithu twaragia wega umuthi ni turekana ni tugwikana koraiwe wina mukio hindi akigwa ni wendirenda kamera nyindire na mukio no ni ngwika ni undu waku hekindu tu practice agagitagwo duty sex ni kindu tari mwero rero. Wow, duty sex ni kuga atia pastor munene? Duty sex ni kuga atiriri ndureigua ona nduri na ki nduri na mood ona hanini no ni tondu mundu waku ni arenda mundu waku ni areigua uka decide no gatwitua ni tondu wake ri ni ngwineana. Thank you. You know, tasokera ringi ndoiga atiriri duty sex ri weri nduri na umetaga ki ni heto ndireigua one we frati gutio ndoroka no ni tondu mundu waku ni oiga ni na bata na ni egukwenda ri ukeneana kuri we niguo riri umuhingirie mabata maria na ukeneana no nawe ri in the process ri you also enjoy gotomwa ka gukora tinyuere ni mureigua in fact sex atike ta kiu atindira igura most of the time it is one of the partner. Thank you. So you go by the program of the other person. Uria wina mukio uyu ngi utari na mukio agiro ni kwiheana uyu wina mukio in the process mugikana na wakanyito ni mukio waku manyitora guthiaga marriage-ini ndiraga na kweigua hingo ciothe kihiko ongikakirani ati na kweigua kweigua ndireigua ni ndireigua tiga ngwire you are going nowhere na especially hakinya hohoro watu atua no mahaka utwe this is my duty, this is my law na hatire mundu agiro kurutira wira uyu tiganie to riu ri njira atiriri weri ni areigua na ni ndireigua mukio ngutwara ku na kereria keigua nawe okoro niguo tareigua. Thank you. Riu no hoka riri revenge. So ithwe wiktukirani na pastor munene most of the time tutikoragwo tukinyitanira uhoro wa mukio nimwe ndina mukio na kendari kana nimwe na mukio nie ndiri riu tukerana ati tutigwikana we hapana we wina mukio ka anjia kwa kunyita ukona ndanja ona kondindira nyita mayo akanjia wira in the process kakoro ni twakinya ndakinya. So most of the duty sex ni tuturitie duty as long as umwe wina ena mukio uyu ageka uria otherwise ura guthiaga ni atiri ni undu wa couples kwaga kuhe sex priority ri no muikare mweri mugima mutari mwekana na muri o hau ni murathi wira ni murathomithia ciana maundu mothe ni mureka no mutireka sex hau ni hongo matonyagira. You have to be intentional tondu go pastor munene auga akoro kwi undu utangihota kurutirwo ni mundu ungi kindu utangihota ku delegate ni uhoro wa sex irio no uheo ni ungi irio no uruheo ni mundu ungi kurugirwo no urugirwo guo no utware kwa nduvi wira no ndutirwo no njeta ndagitari okia njikarire ni ngeke maundu makwa no uhoro wa sex ya munene kumuhunia sexually njagiro kumenya that is my first priority responsibility kuriwe na kwoguo I have made up my mind kande murwaru kana ndina ruo as long as ti ha hena kironda ndi na kironda thiini wa vagina no nginya ndimuhe iyo iko kwa ndani ya iko engraved in my mind ona most of the times arikagenga mwira ati ni nguturagwo ni mugongo anjaia na waigwa wanyiniria kamuna ngukika njute me am on duty ni maita maigana reportaga thibitari na mandire igwa muthenya ucio kuona arwaru no tondu ni njui kwira arwaru maroka na maga gukora susani matiguthondekwo ngatonya mbafu tu ngethamba ngekira nguo ndiramenya tirabatara bathi ngekira kigoti kia ndagitari na stethoscope ngathiga ikara thi muthenya ucio most of the times mirenda nathie ngeigwaga ndienda guthie ni othukumaga muno na nirio thondekanaga wega. Duty sex ni kindu kiego ni go practice every married couple no ndungieterera atiria watuika honi ni urenda nake mundu ya tuike honi ni muguthukia kihiko
hau no kiko githukaga tondu munene okia na ni ndirenda ri mukio cia gutwara ku ingitwara ndi musuppressaga acoke one mundu urenda kumuhe hau ni hori ukoraga ki waganu ni wanja gutonya family Saitani ni ahingurwo murango na nikio Bible yugaga atiriri ati gitumi kira kiagiro ni gutuma mutigekane ri ni ria nyue mwetikaniria mahoya ati ni twetikaniria thuko ithatu tutigwikana nigetha tuhoe no agikorwo tutietikana tutikaneirie na munene nyine ni ndirahoya na munene ndoe kana ni ndirahoya oke kunjira twikane njageo ni gwika uria ni kuhingura maguru na ihenya muno na twikane so communication ithui ni ithui tuturagia ithui ni twaragia muno horo wa gwikana na ngamwira asa umuthi mane waita na ihenya niki akanja ni ndageria kuhundi ndaigua asa nikaita ngamwira ngai oria nguthiete magai gutigariti ga sekondi ngamwira gutigariti sekondi ta ithatu nguragia ngai na rokoma no watwarithia ringi o hanini tu maningi akinya akanja ni ngeririe na ndathi gwikora ndaigua ruo ndagwa gutikiri na thina ngamwira no ni I enjoyed the journey no ngithi gukinya kathoro mundu-ini ndaigua ni wahora kanja ndukamake na ni next time ni ngugeria kwihold nginya okinye and he does that na guthia gatirire bwana Ngugi yes andu maranyitanira wega thiini wa gwikana ona maundu ma mangi mana guku nja thank you mambia matikoragwo na thina ni ciana ni mbeca ni investment anko gitanda ni mwanyitanira wega na ni murahonania wega ona maundu maya mangi ni merehage without stress no ungiona andu haria gitanda ni matirathie wega ona guku nja maundu maya mangi ni kugusania na kunegenanira so sex ni koragwo no horo warire wa gukuru mundu ukahorera ugakorwo mundu ungiaririka ugakorwo mundu ni murahota kwaraniria ni murahota gucokaniriria wega no aiko mutianyitanira thiini wa gitanda ona guku nja you will never be together ria tukona na policy gwitu ria twahitania muno ni twikanaga muno hau ndu ngiacokera ni toni twamenyire atiriri family nyingi ria mahitania nio magaga gwikana ithu tukiangiri na munene tugutwika opposite ria twahitania muno nio tugwikana so gwitu niguo gutwikaga riu so kungikorwo kutuhitanitie muthenya no nginya twikana ona ko gutikubangitwo gwikana no nginya yethwo twambire twikane twarikia gwikana ri tugucoka riu tuikare thi turania atiri na turahitanagiria ki njuri atiri most of the couples ri ndigwiciria kwina couples nyingi motete gukorwo makinguru horo wigi kurana kimwiri ati sachi that ati no makwa makiaraniria turona ndingi muno wigua makiuga makiari horo wigi kurana kimwiri wigua ni shua marikiti uguo andu mabati communicate makionana kimwiri ni muno turumenya andu ingi muno no guthi kwireki uguo ta Jesu mutharabaini uguo kahorera uguo ndai na maundu maingi muno mwagiro ni kwaria na magiro ni kwaria muthenya akoro mutitinda ithui ni am self employed abonyitirire hau uguo nyambe thie break nigetha njoke Nega tukurikania ati urabatara kuinya *420# ucoke uthire kuma box 1 nginya box 6 uthire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 warikio ciringi 99 wikire okay na warikia wikira okay ni tugucokeria thutha kaide gatari kunetũke tukunengere mbeca ketombe tukiri hanini tu ni tugucokereria tuthi na mbere na kwibanga Kameme TV. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Nitwirute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Haya, thank you. Toka gucokeria ngatho cia mwanya mũno tuthite na mbere thini wa tabara ya kwibanga tu ya tukurikiria tabarira no ngukurite tugucokere kwina mundu ngunengera tubesa tunini tu mundu tikire kwinya *420# *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na rekio kira ciringi 99 ekira. Okay, motani tweka tu nake cha mutu nengere we mwega we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Ndimwana Kirinyaga. Ni ukuhinyite *420#. Nikuhinyite. Waota namba ya cigana? 1,000. Hey, congratulations. Thank you so much. Nidakenda muno na maundu mothe makwagirire. Thank you muno Ngugi. Asante sana ndakenda ugithi nambe na ukirorera tabarira ya kwibanga na wagirwo ni maundu. Thank you muno. Asante, thank you. Ucio ni motani witu tagwo Royce Jambi. Ekora mwena wa Kirinyaga kuria kwanyu ni ahotana mbeca. Ona no utuke motana eko ni kwinya *420#. So kedure kuma box 1 nginya box 6 odure kuma box 1 nginya box 6. Wikesi gimno gokira na wale kio kira ciringi 99 wikire okay. Zakaide gatare kunene tukunengere mbeca nigetha maundu mothe matuike ma ukinya. Ndikara hi ni onaga rimwe twika tabarira rimwe ndakira ringi like seconds. Nige yukorwo akidirikanagia ati ndamuthaithite muno akahe opportunity ya guikarira giti giki ngamwira ngai negenaga muno niwe na ngamucokeria ngatho. Andu mabatie kuona kimwiri ati kaura ririkana gutikoragwo na time ya kuonana kimwiri kana watho wa kuonana kimwiri any time. Na niwe ganjire atumia atiriri airutete atumia haha muthenya uria mwakorwo mukionana kimwiri na muthuri waku umume meciria ma mundu me meciragia where can I get it next. Cha mundu njikira TV ni ndeiki niki utaranjikira TV ni ndeiki ndari yo royo mundu me meciria ma mundu me makorwo magiciria atiriri ingimeruta ku immediately wa muma waga ukoma nake hindi uriganira ikia guko gwake ni kumuthirikana na muthinikania ni etikagira no karigwa atiriri aiko kiura muma no kioneke handu hangi then you do not have a pride. Oh, niki athuri aingi magathi kwe muiritu wa wira. Yes. Agagutiga bedroom agathi kumwika. Ataiko ni andu ari aganu fiu tondu kwina andu awaganu tundu ngimeka. Mutumia uria urega ukoma na muthuri wake hindi wa muma ukoma nake maiciria ma mundu meciragia where next. Wow.
na mabagia gwiciria tondu ni need ya mundurume mukurigana na mundurume ombetu ta mutumia no nginya ite we warega no horo ri towe wina kio kana wikirira mundu condition you know utekite diweko which is very very bad. Ona ndugi muno thaisi andugi muno gicuje kene muno na thuri ma complain agatiri ona nyima ri si niko sawa na hiki ayuko sawa agathi gwetha handu hangi agathi kwibanga so uhoro wa gwikana ri wagiro ni gwika kuringana na couples na ora twauga mundu ria wina mukio niwe wikaga atia wiraga agacigino mwenzake na gutigakorwo na cira nene tondu kitumi kia mutumia na muthuri kuhikania ri much more as ni twendaga companionship na gukorwo na mundu mungehota kwaraniria mugecirania maundu mukindu kia bata muno ni gwikana nikio giatumire nyume gwitu kwa njagi thie ngahikio ni munene nigetha twikanage tondu kiu nikio itangia hiro ni my brothers my sisters na cousins na koguo ni uru muno kuhuthira sex as a weapon yako ati ya kugeria ati kuhura munene hapana tumia weapon nyingine lakini sio sex sio vagina vagina itia beto ni ngai etweke weapon ya beto ni ngai ete muteithanie tondu ona agigwika nawe no uraigwa sama ti ati we hau ati nko uria ngai atumbite ni undu uria the anatomy and the physiology ya mutumia ona we no uraigwa sama ona guti kindu kiega nie kingenagio o muti ucio tu witheini ni uheaga such satisfaction ngera mwathani ni wega in fact most of the times ni njokagiria ngai ngatho ngeciria ni atumia igana mangienda gukorwo na muti ukimeka tu ona korwo matirakinya maigwe tu mundu uramakomera na matire ni ngai ni uhete mundu uyu mwathani muturie ni ndimuhoyagira muno na nikio ni hoyaga tukianjia na kiakahoera twarikia tariu muthe ni gwekire ni mana ruo ruingi muno koguo ndinahota kuhoya rwa igego no twarikia ona taumite anyita ahoera era mwathani ndahoya uhonerie mutumia wakwa igego na ruo ru ruthire thiini wa ritwa ria Jesu ndakoma ndagika 30 ngiukira ndiuma na ruo tuge mwikano ni painkiller na nitutura twiraga ndu guo then couples mangiota nigetha freeness no twike ati turakoma na tutina thina turumenye ni most of the couples ri ni mapati practice on even sex styles ona mati they don't talk about sex ona matiaragio horo wigi kurera kindu they don't yes gutire communication or no siona na shua ni gwa one of the things that helps us with Pastor Munene na no mo practice ona thitika twa kiwi no ni katwa mentirwo it's having a note language mwanjagia na note oria waganaga na aratai agana nai tarithi twina ithuguti ndu tutangirana ai ucio muti nawe niki witire na ihenya niki tumandu tatu umuthi mangugwika na kuhuthira umuthi manengo guthisa those words that looks dirty dirty to the world but they are supposed to be with between us umuthi mangugwika we utajua Yesu ni Bwana na ningamwona na I'm ready nguguthiorania ni ukumenya uguito ukienda kana utekwenda that naughtiness ni twagiro ni gukorwo nayo nayo ni breakaga riri shyness uhoro wa kuigua thoni uhoro wa kuigua kiundu kiu gikorwo gitension kiu githiraga ni undu wa wana ni kindu kia bata muno na waganu mukagananira ciugo muri eri tu Teri wakajira teri mwa ajira teri kaima. Riu kalima kau gaku make murio. Maumuthi ma. Kukaria nitakakula kama nyama. Na nikamwira atiriri na mimi nimengojea bazuka yangu. Unaona waganu ucio uroneka tari waganu. Maundu macio matumaga mu bond. So develop a note language. That's the way I would call it. A note language between your husband and your wife. Nigetha ikore icebreaker. Nigetha riri thonithire. Na wanyita mango kuria kwa sababu ajira na gikuyu mango kuthisa. You get the point, eh? So when he tells me that guy, it tickles me, you know? Akajira mongi menya mauria wi murio, you know? Tumaundu tu twa na tu. Riu muge ukari gutiri undu already ni mu breakire airisi gutiri na tension. Riu itonyanaga wega muno. So waganu mwaganane murieri. Mutikagane hena mundu wa gatatu aganai murieri. Kindu kiu nikyo kire ona nionagia how free you are to each other. No wanyita aho kaka hura ndina aho kaka njira we thambiria indo cia kwa ndenda gukuria ringi
you know that kind of a language kana kanjira asa ndirenda withambe ndirenda gukuria oguo ona tiga oguo you know that kind of you know most pastor munene we ni ati ti couples nyingi muno they are not friends exactly ni training ikiganjo ikiganjo police station training yayo atumia na athuri maikara they are not friends. Good. Now go ahead kindu ke boring na kindu tongiuga kindu na ndrenda gwikara thiini wakio ni gwikara thiini wa mucie kana thiini wa handu and you are not friends. Tondu riu urokorwo gikani ati you'll be doing duty like any other person. It is like an employee and a worker na gutiagire uko kuhana uguo. Ongo ni hari kindu tukatwetaga ni na mutumia wakwa riu ni kiwa gweta friendship. Friendship is very important. Na friendship katwetaga na gwika atia gurira mundu waku gift. Anongo ni handika chivuko mutwarira ya ciringi 20 mutwarire gift. Mutware na hauja anywe thubu ciringi 15. Imagine. Na kamutura no mwere ni umwendete. You are only cultivating friendship. No ri wokwa na andu aingi ngugi ndirahuthira 500 nawe nyane yokira no mutumio uria uthondekagira maundu makwa mutumio uria uharagiriria nage kama matiganite nginya ciringi 50 kuhuthira nake mweri mugima ndirona it is a great loss. Good. Na hingo ciothe mentality itangi kweherera atiroreka thini wa mutumia kurona tari guti orate tiga turi orathie hara tuatua hau ni hora tari undu ureka wa bata ariko bora mangi mothe hati handu uronekana nginya hau ni guti orate. So you must learn cultivate ke orata daily. And if you don't have that much money ona ciugo ciaku ndukihũthĩre ciugo ciaku actually kumwira uria mwendete kumwira uria mwiciragia wega uria murio you know riu arumia ingi nginya ciugo they are so mean riu kakanje kairitu mani ngwendete mwira uria muthaka ni muti ni waku guti mundu ungingika kati manji muthuri akwirite oguo uyu muti nginyira Jesu agacoka ni waku no ngikanyuna na mutumia ndukaneciria he undu ungitureka uyu muti ni waku assurance. You see now that assurance no wanyita amoitu tigiota kugo gura chama twarikia kaundu kangi twikaga ithuĩ ya rugendo ciugo ni kindu very important na pastor munene intentionally twarikia uguo arikia kurarama na arikia view riu ahorere view kamwira thank you dad na kiakanjira that was powerful tugacoka tukahoya mwathani ni twagucokeria ngatho ni tweka hinda kega mwa kwendana na twekana na twaigua wega mwathani twahoya muri uyu uture miaka yothe yo gutuhe thiini wa ritwa ria Jesu na kira giothe mwathani turenda mwathani utuhe akahoera thiini wakwa indo igitikaga na kuhuthi to ni tukuigite gatauro akahoya akarikia acoka kanjira good night that was good. Learn to appreciate your spouse sexually. Riu kaundu kau gaturaka karingaga thiini wa muturire wake ni wanyita na ugakora atiriri ona kuharaniriria ri mutiraikara muno mukiharaniria tondu riu ode muramisana ni turamisana ona ndirarigwe gutonya ri nuona gutiri ati horo wa 15 minutes ati 20 minutes urahariririo atia already me am already turned on ciugo iria tigire anjira na ria hititie munene ri munene ni mundu ndikani ni murerere wake ndikani ati arutirwo ni mamu wao unyona tarutitwo wega muno ni nyina wao munene kaundu kariri I don't know how to put it in Kikuyu no kumenya uria he steps on you without destroying your shine ego kwira